Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma itũra-inĩ rĩa Isiri gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Warubaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, na ta ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ ngĩrĩ kanitha-inĩ wa AIC gũkũ nĩ kanitha wa AIC mwena wa Elbagon, arĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũmũthĩ ndereti-inĩ itũ ya ũreri wa kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na ũregenyũku wa mĩtugo, na ngwenda kwaranĩria na mũtungatĩri nĩgetha tũmenye hihi nĩ maũndũ marĩkũ matũmĩte gũkorwo na wagi wa mĩtugo ciana-inĩ ici cikĩrĩ kuo thaa ici, na oho na ũreri wa kĩrĩu ũrĩa ũgĩtariĩ. Na itegũte mahinda, korwo ũgĩkuhĩrĩria tu mũtungatĩri, karibu sana, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, korwo ũgĩtũtarĩria hihi ũkĩringithania ũreri wa kĩrĩu na ũreri wa nahau gabere, ũrona hena ngũrani ĩrĩkũ? Hena ngũrani nene ũngĩtua kũrora ũreri wa kĩrĩu na hĩndĩ ya tene. Tene ũreri wa tene warĩ ũreri mwega, ũreri warĩ na mĩtugo mĩega, ona mũciari ndangĩatindire agĩkwĩra nĩ wahĩtia, harĩ ũndũ akũroraga na akũrora tu ũkona nĩ wahĩtia, na ũngĩahĩtirie kũrĩa kũngĩ twahũragwo nginya nĩ andũ a itũra kana neighbor angĩakorire ũkĩhia. No ũmũthĩ ũyũ ũreri wa kĩrĩu nĩ tofauti mũno, tondũ ũmũthĩ ũyũ mũciari aroiga mwana nĩ wake na niwe kwĩrerera mwana ũrĩa ekwenda. Na hihi tũrĩ o hau ha ũhoro wĩgiĩ ũreri wa kĩrĩu, nĩ tuonete ciĩko irakorwo igĩgĩkwo nĩ tũkĩmete mbeũ njĩthĩ na makĩria a Gen Z na arĩa magĩũkĩte ta ica ikuhĩ nĩtũronire thukuru wĩho kaunti ya Kericho gĩcinwo. Hihi nĩkĩ kĩu gĩtindĩkĩrĩirie arutwo kana ciana igakinya hau na citiretigĩra? Thank you mũno. Mũgĩkũyũ ugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro, harĩa mwana ambĩrĩria gũkũrĩra na ũrĩa atwarwo na harĩa nginya egũkinyio. Na ndĩreciria kĩrĩa tũbatiĩ kwamba gwĩciria nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ nĩ ha okĩte agatera mũtugo, tondũ nĩ responsibility ya mũciari. One, nĩ kũ make sure mwana wake nĩ amũtrain, nĩ amũthomithia na nĩ magĩa na communication njega hamwe na mwana. Rĩu ũgĩcoka kuona atĩ mwana nĩ oka na nĩ ambia gwĩka kinyume, ũguo nĩ kuga communication ya mũciari na mwana hena thĩna. Ta rĩu cukuru ũcio ũrauga ũrarĩkirie gũcinwo, nĩ ũgũkora either nĩ peer pressure, either ũkore nĩ company, kana ũkore mwana ũcio agatũnio mũno atĩ ndarĩ ũndũ mũnene onaga. Na nĩho ũrona ciana ici twĩnacio kana Gen Z twĩna ũmũthĩ ũyũ marathi makiugaga ndarĩ kĩndũ kĩramũmakia, enda gũkua no akue. Ũguo nĩ ũgakora either nĩ harĩa arereirwo kana maũndũ marĩa environment ĩraikara thĩinĩ wayo nĩyo ĩracangĩra. Na aciari aingĩ arĩa marakĩrera nĩ makiugaga mwana nĩ wakwa o toguo wauga, na gĩboko gĩkaigwo thĩ. Hihi rĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte mwana ndakaigĩrwo gĩboko thĩ, we ũrĩ ta mũtungatĩri rĩ ũkuga atĩa? Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thimo 22 na verse number 6 yuga ũrere mwana na njĩra ĩrĩa njega, atĩ ona angĩgakũra njĩra ndakamĩtiga. Kũrera mwana nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio no nginya harĩa arabatara, akorwo nĩ ahĩtia, akorwo nĩ ha gũkunywo mwana ũcio nĩ akunywo, akorwo nĩ ha kũrũngwo mĩtugo nĩ arũngwo na akĩrorwo. Nĩ tondũ rĩu rĩmwe nĩ tũrathiĩ to an extent tũkoiga atĩ ndikũmũria tondũ nĩ kababa kana tondũ nĩ kamam. Rĩu kamam kau na kababa kau hĩndĩ agakorwo gatekũrio gatekũhũĩrwo gĩboko, nĩkĩo tũrona maumĩrĩra marĩa twĩnamo nginya mũthenya ta wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho, na tũgĩtiriha nĩ ũndũ wa mahinda, ngwenda ũkorwo ũkĩarĩria mũciari ũrĩa ũrakwĩrorera ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũreri na ũkĩmũtare. Ngwenda kwarĩria mũciari ũcio ũranjĩndorera, ngwĩre number 1 nĩ wega gũikara na mwana waku thĩ, tondũ mwana kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ kĩrathimo na nĩ gĩkeno. Na ũguo nĩ ũbatiĩ gũikara na mwana waku thĩ, ũkamũrora, ũkamwarĩria. Communication kwanja nĩ very important. Rĩu ngwenda kwarĩria mũciari ndĩmwĩre gĩa na ihinda rĩa gũkorwo na mwana waku mũrore, mwarĩrie, mũteithie, mũtare, tondũ ciugo icio kũmwarĩria onaga kũ implement ũmũthĩ rũciũ nĩ ikamũcirithia. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa mũtungatĩri Mbũgua wa kanitha wa AIC gũkũ mwena wa Elbagon Moro, na tondũ nĩ agĩkorwo agĩtarĩria maingĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, kũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ kanitha-inĩ wa AIC Elbagon mwena wa Isli. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.